Expecting this, but it's just like a surprise. So let me thank the government of Kenya for the warm welcome back home. Secondly, let me thank my family, my mother, my father, my husband as well, and my daughter. You see, my daughter is very, very happy and excited to be here. Yeah, she was not expecting to see the president. I can see that. I want to take this opportunity, as I congratulate Faith, to ask our athletes to be prudent in the way they invest the earnings they get out of their accomplishments. And as the CS has said, it is very saddening when we see people who have been very successful, famous, live in squalor and poverty after retirement. So, Your Excellency, I want to invite Faith Omanyala and everybody else to look for ways of investing. And Faith, should you have a problem in knowing how exactly you can invest whatever you're going to earn, I'm available. I'm a very prudent businessman. I can guide you around to make sure that you succeed. They are doing a wonderful job in profiling our country positively, in hoisting our flag internationally, and in giving Kenya the pride of place in the family of nations when they run and when they win. I have also asked the ministry that the government of Kenya should review the reward scheme so that we can recognize and we can reward appropriately the men and women who attain excellence in our sports, in our arts, and in the creative economy. Nĩ ndeto njega Faithia milioni 5 handũ mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa ateng'eri. Nĩ ndeto njega na athaki othe tukihoka mathako mothe nĩ megũkuruhanio. Tugithie na mbere, Kenya no megũthie na mbere na kuhatiririka ni kumana na thogora wa igũrũ wa maguta. Thirikari ikiuga atĩ rĩu thogora wa kũgũra maguta kuma mabũrũri-inĩ ma nanja ndũrĩ ũracoka na thĩ. Kũringana na minister wa mahinya Davis Chilchil, thirikari nĩ ĩrabataraga kahinda makĩria gũkinyanĩria mogarũrũku marĩa mekũnyihanyihia ngarama ya maguta gũkũ bũrũri-inĩ. Akiaria kaunti-inĩ ya Mombasa hĩndĩ ya gĩikaro gĩa kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ mahinya, Minister wa mahinya Davis Chirchir nĩ ahithũrĩtie atĩ thogora wa maguta ndũracoka thĩ na ihenya. Chirchir augĩte mũtaratara wa kũgũra maguta ũkĩhũthĩra ciringi ya Kenya handũ-inĩ ha dola waya kuoya ihinda kũnyita thing'a na kweheria wagagu kũrĩ ahũri biacara thoko-inĩ cia kĩmabũrũri, ikinya rĩrĩa rĩtanyĩtwo gũikũrũkia ngarama ya maguta. Kutoa LC iko na bei ya 0.4%. Alafu kuconfirm hii ni kusema kwamba the risk taker, ile benki inasema pengine KCB kama itapata shida kulipa, tutalipa on behalf of KCB. Inachukua another 0.7% of the cost. Ona kuhanĩrwo ũguo, thirikari yugĩte nĩ ĩrathũrima marĩhi ma njoherera marĩa maumanaga na gũcerithĩrio kwa meri cia maguta icukĩro-inĩ, ikiuga kũhĩtũkĩra kambuni ya Kenya Pipeline nĩ marihotaga kũiga maguta maya kwa wĩingĩ. Matangi ile tuko nazo haitoshi. Sasa mili inafika, unajaribu kutoa yote, unabaki tangi zimejaa na mafuta yote haijatolewa. So meli inabidi meli ikae kidogo, na hiyo kukaa kidogo kwa regulations ya demurrage inabidi tulipe hiyo meli. Maya mokĩte rĩrĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno Mwala Vincent Musyoka orĩtie kũgĩa na mũtaratara wa gũtigĩrĩra kũrĩ na wĩigĩrĩrĩki wa kĩgĩna kĩa mũingĩ kĩrĩa kĩrahũthĩka tabarĩra-inĩ ciothe sekta-inĩ ĩno. Lazima tujue hizi projects. This is not a public investments committee ambayo inakuja kuangalia ambayo mali ishaporwa. Ine kamati ya kujua before ifanyike. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Gitau wa Waduro.
Tugithii na mbere mutongoria bururi Ndagĩtarĩ William Ruto ni amuritwo gutongoria mabũrũri mangĩ matatũ harĩ gutabania mĩario ya kugeria kunina mbara ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere bũrũri tũriganĩtie wa Sudan. Itua rĩrĩ rĩkinyanĩirio hingo ya kĩgomano kĩa mabũrũri marĩa mombĩte ngwatanĩro ya IGAD na kũrĩa mabũrũri ma Kenya, South Sudan, Somalia na Ethiopia megutabania mĩario na atongoria a mĩaho ĩrĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩrũa kũrĩa bũrũri-inĩ wa Sudan. Gĩikaro gĩkĩ gĩtanyĩtwo kũhanĩka gwa kahinda ga thikũ 10 kete na gucemania na Lieutenant General Abdel Fattah al-Burhani uria niwe munene wa mbirarũ cia Sudan cia kuria bũrũri-inĩ wa Sudan. And Somalia will in the next 10 days meet face to face with General Burhan and General Dagalo in a face to face engagement, so that we can speak to them directly on behalf of IGAD with a view of stopping the war that is raging in Sudan, ceasing all manner of hostilities, ensuring that we have a commitment from them to stop the war that is going on in Sudan, so that we can save the lives of the people, the infrastructure that is being destroyed at the moment, and all the other destruction that is going on in Sudan, as number one. Number two, we have also agreed that in the next 2 weeks we will discuss with the generals on providing a humanitarian corridor so that humanitarian support can be made available to those in need, especially the children, the women, the people who are hurt, and all other people that are currently caught in the middle of the conflict that is going on in Sudan. Tugithii na mbere onjoria aria maigithagia kuhitukira waki wa manyumba guku bururi-ini riu ni moritie muingi kuhimbiria uguri wa nyumba cia raithi na niguo kwigwatira wikaro murumu. Kaunti-ini ya Kiambu aigithia kambuni iyo ikaine ta Kigutha Farmers ni manyitanĩire na bengi ya HFC na ĩrĩa gukorwo ikimahura njeki thĩinĩ wa waki wa nyumba, mĩhang'o ĩrĩa gũtwarithio na mbere mũgũnda-inĩ wa ĩka 58. Wambui wa Njuguna na riboti ĩno. Ona thengia wa rĩendekithia rĩa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto rĩa kwenda a Kenya marengagwo gĩcunjĩ gĩa 3% kĩa mũcara nĩguo gũkinyanĩria waki wa nyũmba cia raithi gũtumũra mawoni ngũrani kuma kũrĩ mũingĩ hamwe na atongoria. Onjoria arĩa maigithagia waki-inĩ wa nyũmba nĩ morĩtie mũingĩ kũhĩmbĩria ũgũri wa nyũmba. Ritana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ kambuni ya waki na wendia wa manyũmba kaunti-inĩ ya Kiambu ĩrĩa yũĩkaine ta Kigutha. Atongoria ayo makiuga nĩ harĩ bata mũingĩ gũtaũkĩrwo umithio wa kwĩgwatĩra mũciĩ. We have two options. We have got quarter acres and we've got half acres in different locations, and of course, as I said, we have created a room for play areas as well as made spaces for infrastructure, the usual infrastructure of roads, water, power, and social amenities. Kũringana na atongoria kambuni-inĩ ĩno nĩ atĩ nĩ maiguithanĩirie kũnyitanĩra na kũrutithania wĩra na bengi ya HFC nĩguo gũtigĩrĩra mũbango ũyũ nĩ wakinyanĩra na njĩra ya raithi. It was important to add value to the community, to the owners of the land, who are the shareholders. So we are adding the value of the land, and also to add community-wise, to upgrade even their lives. Kambuni ĩno ĩranĩire gwaka nyũmba kũringana na mũtaratara wa thirikari wĩgiĩ nyũmba cia thogora ũrĩa mũkenya angĩhota gũkinyĩria. We want to improve the community. They are the people that we know, even growing up, are the only people you can trust when it comes to real estate, when it comes to building homes, buying land. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njuguna.
Tuthie na mbere. Gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi ni oritie borithi cia DCI ciambike uthuthuria wa gukũrana uria kahũa gakoretwo gakĩiywo na njĩra ĩrĩ kĩriga thĩinĩ wa gĩthĩi gĩa Komothai kĩrĩa kĩ mwena wa Gĩthũngũri. Akĩaria hingo ya kũheana bataraitha ya raithi ya kũgacĩrithia ũrĩmi wa kahũa, wa Matangi ningĩ augĩte nĩ kĩeha kĩnene mũno arĩmi makĩherithĩka na kahũa kao kaiyagĩrwo gĩthĩi-inĩ. Thikũ nini thutha wa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua gũtabania kĩgomano kĩa anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi na wendia wa kahũa kaunti-inĩ ya Meru mũthia-inĩ wa kiumia kĩhĩtũku, gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi nĩ orĩtie borithi cia ũthuthuria ciambĩke ũthuthuria wa ũrĩa kahũa gakoretwo gakĩiywo gĩthĩi-inĩ gĩa Komothai mwena wa Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu. Mbeca ici cia kahũa andũ aitũ cionekaga na thĩna mũingĩ mũno, kana tiguo andũ aitũ? Ici cionekanaga na thithino na thĩna na heho na kwĩrutĩra na kũheana na kũhũta na kwĩhotora mũthiori. Ici ti cia kũrĩa oro ũguo. Akĩaria hĩndĩ ya kũheana bataraitha kũrĩ arĩmi a ithĩi 21 cia kahũa kaunti-inĩ ya Kiambu, wa Matangi nĩ acakaĩte kĩgirĩko kĩrĩa arĩmi a kahũa makoretwo makĩgerera gĩthĩi-inĩ gĩa Komothai. Thĩna ũrĩa mũnene wĩ thĩinĩ wa iganda citũ na thothaitĩ cia kahũa nĩ andũ kũheo wĩra wa ũtungata, matonya hau magatuĩka atĩ maratonyire kũrĩa indo cia mũingĩ, kana tiguo andũ aitũ? Wa Matangi nĩ ongereire kuga ũthuthuria wa mathabu ma mbeca cia kahũa ithĩi-inĩ cia Kiambu nĩ ũgũtabanio nĩguo gũtigĩra mũrĩmi wa kahũa nĩ agunĩka kumana na kĩo gĩake. Mathabu mothe no nginyagia maigĩrĩrwo metha-inĩ mathuthurio na monekane mahiana atĩa. Angĩkorwo mathabu nĩ mogomu, onawe mũtũrĩre waku nĩ ũkuogoma, kana tiguo andũ aitũ? Tondũ angĩkorwo matirĩ na ũtheri, no nginyagia ũrĩthi kugĩra harĩa kabere kũrĩa mbeca cia mũingĩ ciathire. Mĩario ya wa Matangi nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ spika wa bunge ya Kiambu Charles Mũrũngarũ, akiuga harĩ na bata wa arĩmi a kahũa magitĩrwo kumana na tũrĩa nĩme. Oho Mũrũngarũ nĩ orĩtie arĩmi a kahũa matukanie na ũrĩmi ũngĩ ta ũrĩmi wa ng'ombe cia iria nĩguo kuongerera baita ya mĩgũnda yao. Ithuĩ tũkũrĩithia ng'ombe harĩa tũgũthondeka hau kando twĩkĩre thara, no nako kahũa gaitũ nĩ gagũcokio riri. Gavana ĩno nĩ miro ya kĩgumo ĩrĩa ĩ haha na nĩ njũĩ nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai. Tũkwenda atĩ kahũa gothe ga Kiambu gakarehwo haha miro-inĩ, tũgethĩra kahũa gaitũ tũgakendia kũrĩa Rũraya gĩgathĩe. Ũrũgamĩrĩri mũru wa ithĩi cia kahũa na wĩici nĩ ĩmwe ya mĩhĩnga ĩrĩa arĩmi a kahũa makoretwo makĩgerera. Rĩu Rigathĩ akĩĩranĩra mogarũrũku kĩondo rita rũhonge-inĩ rũrũ kwa ihinda rĩa thikũ 90 ciũkĩte. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani. Tuthie na mbere. Na thirikari nĩ ũrĩtio gwetha njĩra ingĩ cia kuona mbeca cia kũrĩha mathirĩ na marĩa marũgũmĩire bũrũri wa Kenya ithenya-inĩ rĩa kuongerera magoti kũrĩ ya Kenya. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ mũteti Jimmy Wanjigi na ũrĩa ugĩte atĩ Kenya nĩ ĩbatiĩ gũthoma kuma kũrĩ mabũrũri mangĩ na marĩa manakorwo na mũrigo mũnene wa ngombo na kũhinyĩrĩria wonjoria wa bũrũri. Last 9 to 10 years, we have paid 5.6 trillion towards debt servicing. Umeshika hiyo, inclusive of interest. So we asked ourselves, when you look at the account, it's saying we owe 8.4. And we have paid 5.6. Why is this money not being credited? Why is it not minusing this debt? Why is the debt just keeping on climbing? It is not minusing this debt. Are we together? Because if you borrow and you're paying, you borrow fuliza, si unalipa, you see it coming down. How come this figure is just going up, it's never coming down and we are paying? Does it make sense? Then a 5.6 trillion. We are saying, why should we suffer when we have overpaid our debts and this year we are going to pay another 1.7 trillion more than we are owed? Does that make sense to you? Now, it was very good we've seen Senator Okio Mtata said, unaenda kotini under odious debt. The sovereign did not approve it. We are owed money. And we will not pay it.
we are owed money. Recently, because debt is something that began a long time ago. The Americans took the Spanish to court on Cuba. So you can imagine how long ago it was. And it passed. In Mozambique recently, 2-3 years ago, the previous government had taken a funny debt like a Eurobond called tuna bond of $2 billion. Again, not approved legally, like ours was not approved. Their constitutional court said, we do not owe, the country will not pay. Give them a coffee. There were some courageous people that went to court, power. Tugithie na mbere atongoria a gicigo kia Mwea ni moretie thirikari ihingure wabici ya migunda thiini wa gicigo giki na iria gukorwo igitangikira maundu mege maine na ugai wa migunda mwena uyu na iria ikoretwo na ngucanio gwa kahinda karaya guku aikari ona matirutagirwo title deed guku makiendekithia ona bodi iria ikumbwo ya migunda mwena uyu ikorwo na amwe a aikari kuona niyo ene migunda eno. MCA wa Mwea Job Itumo na murunawe Philip Nzangi wa wadi ya Makema magwite ati kuhingurwo kwa wabici ya migunda thiini wa gicigo giki ni undu ukuguna aikari na makiria muno kuona matirio haga thabari magithie kundu kungi kumatha motungata maya. Shinda ni mingi sana Mwea, because Mwea ndio kuna controversial ya title deeds, ndio kuna court orders watu wetu wasipate title deed, na ikifika hapo ile serikali tunatarajia itapatia watu wetu title deeds, wakati wa kuchagua land board wamekataa kuweka hata mtu mmoja kwa land board ya Bere South land board. Na kwa hii we have Mwea sub county, which is a full-fledged sub county with the DCC and all other sub county officers. Langu ni kuomba serikali kuu ihakikishe sisi watu wa Mwea tumetezewa land board ambayo itasaidia sisi kutatua shinda za mashamba kule Mwea. So mimi kama kiongozi ya Mwea, hiyo land board imetengenezwa, mimi naikataa. It is also very critical for us to note that it is not possible for people who don't live in an area to sit down and discuss matters concerning land that they do not understand. So we are requesting the government today to consider this petition by the people of Mwea sub-county, which has been delivered to the office of the county commissioner, and they have also delivered it to the office of the governor of Embu County, and they are also going to deliver several other copies to various other relevant offices to know that there is injustice that happened during the formation of those lands board. And I want to state, without fear of contradiction, that there was no public participation in picking those individuals, because sisi kama viongozi kutoka kule hatujui na hatukufahamishwa. Tukiuma hau areithia a mahiu na aria mathamaga kuma kuria kaunti-ini ya Isiolo ni moretio mahemberie urimi wa njuki ta njira ingi ya kwimathira uboco wao muthenya kuona urimi uyu wina umithio na kwina thoko nene kuria mangienderia uki wao. Akiaria hingo ya mucemanio uria urathaganitio ni gikundi gitari gia githirikari kia E41 Impact unyitaniri na thirikari ya kaunti ya Isiolo, afitha wa kuramata urimi wa njuki kaunti-ini ino uria wikaine ta Matthew Verono ni ugite ati riu areithia ya tonginyagia magakoragwo makihokia makiga mwihoko wao thiini wa areithia wa mahiu kuona rimwe mahiu mao ni matoragio ni ngaragu wona ya gumira icigo imwe cia bururi. Hindi ya mucemanio uria urathaganitio ni gikundi kiria gikurikanite ta E41 Impact unyitaniri-ini na thirikari ya kaunti ya Isiolo, areithia mahiu aria mathamaga ni moretio kuhimbiria urimi wa njuki ari njira ya kwimathira uboco wao wa oro muthenya. Afitha uria urugamiriire mihango ya urimi wa njuki kaunti-ini ino Matthew Verono ni ugite kwina thoko njega iria arimi a njuki mangihota kwendia uki wao, undu uria ukumagacirithiria muturire wao. Kulima saizi venye tunawahimiza sasa
ni kuangalia mazingira yao, kwa sababu tunaona mazingira inafaa na wako na opportunities nyingi. Kwa vile ningetaja kwa mfano, tuko na wafadhili wengi wenye tunashirikiana nao kwa serikali, kuna tumeinua kilimo cha ufugaji wa nyuki. Mazingira sahi, kwanza sahi kumenyesha vizuri, inaonekana kuko na opportunity ya mazingira kwa sababu inafaa na inakubali ufugaji wa nyuki. Verono ni amũrĩtie rĩu matikahocie mwĩhoko wao wothe ũrĩithi-inĩ wa mahiũ, kuona rĩrĩa ng'aragu yagũmĩra bũrũri, mahiũ maya nĩ matoragio nĩ ng'aragu na gũcoka kũmatwara hathara nene rĩrĩa makua. Watu wenye wanatoka nje wanafurahia sana asali yenye inatoka kwa kaunti yetu, kwa sababu imetoka kwa miche ama miti ambayo ni ya kiasili kama acacia yenye tunaona hapa, ile mzuri kabisa, inatoa asali ya ndawa ya hali ya juu. Ihinda-inĩ rĩu abitha ũrĩa ũrũgamĩrĩire tabarĩra itiganĩte thĩinĩ wa gĩkundi kĩa E41 Impact Leonard Ekea nĩugĩte gĩkundi gĩkĩ nĩ gĩgũteithĩrĩria aikari a kaunti ĩno harĩ kũmathomithia ũrĩmi ũyũ na ũguni ũrĩa ũkũmarehera matukũ-inĩ megũka, ona maũramata na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Kulingana na wale development partners tuko nao, kama vile umesikia, kuna KWS ambayo inasaidia kupatia hawa wafugaji wetu mizinga ili waweze kuongezea production. Tumejua maneno ya aquaculture, tuko na samaki na pia tuko na mizinga ya nyuki, na bado tunatarajia kwa agrivis kuongojea another date. Tunaona sisi tumesha faulu na maneno ya ukame haitatusumbua sana. Kile ningefanya ni kuwatia hawa kina mama nguvu, niwaambie siku hizi hakuna kazi ya mwanaume na mwanamke, kazi ni ile inaleta unga kwa meza. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a. Tuthiĩ na mbere na thirikari nĩ yũragwo nĩ igoti rĩa makĩria ma ciringi bilioni 153 oro mwaka kũgerera thũgũrĩ ya indo cia maigĩrĩra, ũthondeki wa indo citakinyanĩirie ikĩro na cia wagĩrĩru. Ndũmĩrĩri ĩno ĩrekereirio nĩ rũhonge rwa kũhũrana na indo cia maigĩrĩra rwa aka, ũndũ ũrĩa rĩu ũcũngĩrĩirie kũhingwo kwa iganda 34 na iria cikoretwo cigĩkuruhania na thũgũrĩ ya indo ta ici. Thina wa indo itagĩrĩire nĩ mũnene, tondũ kũringana na mathabu marĩa twĩkĩte kana research ĩrĩa twĩkĩte, ũtuĩria ũrĩa twĩkĩte, nĩ atĩ gĩcunjĩ kĩa 20 kĩa indo iria ciothe iria counterfeit iria itagĩrĩire ciumaga mabũrũri ma nanja, na nĩkĩo tũraigire tũtongoretio nĩ chairman na tũtongoretio nĩ ministry, hena tabarĩra tũramĩta recordation turenda andũ arĩa othe mararehe indo kuma nanja makagerageria thĩinĩ wa system ya ACA, nĩgetha tũtige gũkorwo tũgĩteng'erania na indo iria nini ciakinya thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, atĩ tũratũmĩra mbeca nyingĩ gũteng'erania na indo imwe ci Mombatha, iria ingĩ ci Gĩthumo, iria ingĩ ci Nyĩrĩ na kũrĩa kũngĩ, nĩgetha indo icio itanaingĩra bũrũri-inĩ rĩ, tũkahota gũcioera hau kana kũgirĩrĩria itikaingĩre thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Thirikari ĩtenga mbeca cigana? Okay. Indo iria tũteaga kũringana na mũigana wa mbeca nĩ ta bilioni 150 o mwaka, kũgerera indo iria itetĩkĩranĩtio na twĩtaga counterfeit. Na mũno nĩ indo irĩkũ cikoragwo ci market-inĩ? Makĩria nĩ indo ici cia thitima, tawa cia thitima, icio nĩ ikoragwo ci counterfeit mũno. Maguta marĩa mehakagwo nĩ airĩtu, kwĩjipodoa, no ũkore maingĩ nĩ counterfeit, na nĩ ũgwati mũnene mũno kwĩ thĩinĩ wa ũgima wa mwĩrĩ, na nĩkĩo tũragerania kũhũrana na maũndũ macio. No ũkore indo ta nginya indo cia ngari, spare part, na no ũkorwo ũgĩcirĩria atĩ ngari ĩgĩthiĩ barabara ĩna counterfeit product, ta magũrũ kana spare parts. Koguo na mĩtino ĩrĩa mĩingĩ tũrona thĩinĩ wa mabarabara mĩingĩ yumanĩte na gũkorwo andũ nĩ marahũthĩra na indo itakinyanĩirie ikĩro. Koguo nĩ maũndũ macio tũrageria kũhũrĩra nĩ ũndũ wa ũgima wa mũndũ na safety ya arĩa maratũmĩra those type of products. Yes.
Haya, riboti yo muriro wa Kameme TV niwe gutuithiraniria mohoro Gitau ni ngatho ni undu wa gwitikira gutucagura na kwirorera television ino nie ngukwendera muthenya mwega na miarahuko miega mohoro mangi ni mathaa-ini ma hwaini ni njitagwo Gicimo tuguteithanagia na Wangui ugie na muthenya mwega. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Murumo wa kigosho ni cama wa karingaringa ndarama ona ciegamba uka inyuothe tugoce Jehova thiini wa unene wake na uthamaki wake. Ni o muthenya wa gatano cianda thaa 4 cia utuku nginyagia thaa 7 cia utuku na kiumia cianda thaa 1 cia miaraho nginyagia thaa 9 cia hwaini. Kwitukira Jesu reke tuthie na mbere kunengera Jehova igongona ria kigosho. Guku gwa Kameme TV muthegi wa ruriri. I'm confident that I'm going to get through this and I'm going to find my perfect match. Do I fall in love easily? Yes.